witũ harĩa hothe ũrĩ o rĩngĩ thĩinĩ wa studio nderetinĩ ũteti na ũtongoria na twĩna mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na wa kuma kũrĩa Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ. Hena mũndũ wĩtagwo Jude arajĩra atĩ mwĩre atherie andũ a Mathĩra tikũiya maire nominations gwathire ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa andũ mendaga. Nĩ mũndũ wĩtwo Jude arajĩra Ngwete etagwo Jude Muthoni. Muhesh ena pointi mũno ajĩra ngũgeithie na gwĩra mwĩ hamwe mũno nake. Etagwo Joan aikaraga Gĩkanoko nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mathĩra Nyĩrĩ. Uyu nake rauga Rigathĩ is a leader na rĩu Nyĩrĩ kũroneka ta kũrĩ na ngurubu igĩrĩ ũguo kwata nĩgetha ngurubu ici inyitane cia arĩa mena tigiti na arĩa matarĩ na tigiti othe nĩ marakĩenda gwĩkora mũndũ wa Nyĩrĩ amahe kura. Maũndũ macio nĩ makwamũranio nĩ raiya tondũ kana arĩa me hinya biũ nĩ andũ wananchi na gĩthomo kĩrarĩ kĩega na gũtirĩ mũndũ wanegena no ũrĩa tu andũ mahotwo matiaga handũ ha kwĩgwatia na matimanya mũndũ wa gũtũkia Raila wa Odinga tũmũhotete tũkĩmũhota 27 akiuga nĩ twamũiya akĩrehe mbara na kamere itĩka na ũcio tũkĩriganĩrwo tũkĩmũhota 2013 akiuga nĩ twamũhota rĩu igoti-inĩ 2017 no tũkũmũhota no akauga nĩ iyo na andũ acio marahotirwo Nyĩrĩ mĩtugo to ĩyo ya o mũndũ ahotwo akiuga nĩ iyo na ndũngĩgiria andũ tondũ gĩtĩ gĩkĩ no gĩikario nĩ mũndũ ũmwe na siasa ndĩrĩ namba igĩrĩ no namba ĩno nĩ namba ĩmwe nĩyo wacinda thengi mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũtigaire governor ahurũkire nĩ gwatuĩkaga wahota kũrũgama gĩtĩ kĩa governor na ũgĩcoka ũkĩyumĩria na ũkiuga we ũrenda gĩtĩ kĩa Mathĩra. Nĩ ũgire family yanyu nĩ ĩrĩ na network njega mũno ya kĩũteti kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na network ĩyo nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmĩrĩmĩra nĩgetha ĩgacĩra makĩria. Hihi family ya Gachagua ĩranyita mbaru gĩtĩ kĩa governor wa Nyĩrĩ? Ũhoro ũkwenda mũno wa kanene ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩire kũgarũrwo ndiaragia ũhoro wa family ya Gachagua ya gũciaranĩrwo ndiaragia ũhoro wa family ya Thakame nĩ ya gĩsiasa ndaragia family ya Gachagua ya gĩũteti na nĩ nene nĩ nyũmba nene ndiaragia ũhoro wa Nyĩrĩ wa Gachagua kamera maciaranĩirwo no rĩu andũ arĩa mahinganaga na ithuĩ makenda kũgarũra atĩ nĩ nyũmba itũ ĩna hinya ndiaragia ũhoro wa nyũmba ya Gachagua ĩrĩa maciaranĩirwo ndaragia ũhoro wa nyũmba ya Gachagua ya gĩũteti atĩ nĩ nyũmba nene nene ya andũ aingĩ na kahinda kau nĩ twaikarĩte nĩ tũkauga ũrĩa hihi tũreciria gavana seneta na athuri mokire makĩmbũra makĩnjikaria thĩ na niĩ ndĩ mwana mwathĩki Kagere na makĩnjĩra Rigathĩ nĩ tũkwendete na nĩ twenda gũthura MP wa Mathĩra oya kura ciaku gĩtĩ kĩa gavana tũtigĩre tondũ nĩ ithuĩ tũkuga gĩtĩ gĩa seneta tũtigĩre nĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa ũndũ ũcio ũngĩtigana naguo tondũ niĩ ndĩthikagĩrĩria andũ arĩa no nginya mahe gĩtĩo Kagere macio marĩ meciria maitũ atĩ ng'ania nĩwe tũrona hihi nĩwe wagĩrĩire kana ng'ania nĩ tũrona nĩ agĩrĩire no athuri magĩũka makĩngora kũndũ magana merĩ makĩnjĩra Rigathĩ wa Gachagua tũkwendete nĩ wĩra waku na nĩ ũgũtũtongoria reke tũkũhe gĩtĩ kĩa mbunge hoya kura ciaku andũ aya ngereke moke mehoere kura nĩgetha matwĩre maũndũ marĩa menamo na ũhoro ũcio tũmũigana naguo ngwenda kwĩra andũ a Nyĩrĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩrahoya gĩtĩ gĩakwa kĩa mũmbunge wa Mathĩra na tigiti wa Jubilee gavana wa Nyĩrĩ andũ a Nyĩrĩ marore mathure mũndũ ũrĩa makwenda na ũrĩa marona agĩrĩire na ũrĩa kũmarutĩra wĩra niĩ ta Rigathĩ wa Gachagua na rũda manyumĩte thutha mũndũ nĩ ũkathurwo gavana nĩ andũ a Nyĩrĩ nĩwe tũgetĩkĩra tondũ nĩguo itua rĩa andũ na nĩguo wendi wa andũ na niĩ nĩngaruta wĩra nake na nĩngamwĩnyihĩria na matikona mbara ĩrĩa arĩ kuo ya ma MP na gavana mwena wakwa Rigathĩ wa Gachagua niĩ ndĩ mwecimiwa wa Mathĩra mũndũ ũrĩa wothe ũgekĩrwo nĩ mũingĩ atuĩke gavana wa Nyĩrĩ ũcio nĩwe ngahe gĩtĩo mũndũ ũrĩa wothe andũ a Nyĩrĩ makenda gũthura seneta niwe niĩ ngahe gĩtĩo na nĩtũkaruta wĩra nake mangĩgathura andũ independent gũtirĩ ũndũ tũngĩka Kang'ethe nĩtũramoria matũthurĩre andũ a Jubilee mangĩtĩkĩra no itua rĩa mũico nĩ andũ a Nyĩrĩ na no menye andũ gĩtĩo Kang'ethe andũ aya nĩo andũ acio aitũ na nĩo matwathaga ona gĩtĩ kĩa women rep mũtumia ũcio ũrarĩ haha kũndũma aca ndakorumire no tũgũkĩaria kuga ndamũthurĩre gĩthurano anga nĩ ndateithirie mũkami niĩ nĩ kura yakwa nĩ hoetwo nĩ mũkami na niĩ nĩ kabiri
nĩũndũ wa gũgũrĩa rĩa Uhuru nĩ ndingĩmũhe kura no angĩnjarĩria no ngĩrore no anake angĩthurwo ona mũkabia angĩthurwo no ngamũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire tondũ Mwakang'ethe no nginya ũhe andũ gĩtĩo na nĩguo ndĩroria mheshimiwa ngamũria atĩrĩrĩ athiĩ kũhũra kura rĩ nĩahoe kura tiga kuruma Rigathi wa Gachagua tiga gũtũma andũ macakaine mamũrume gũtirĩ kura ũngĩona kura ũrate wĩre andũ ũrĩa ũkũmekĩra na ũrĩa wĩkĩte na niĩ nĩkĩndĩreka ciaca tarĩ ya irumi ya kũnyihia kũrĩ andũ na kũmera ũrĩa njĩkĩte na ũrĩa ngwĩka nĩguo ndĩroria mũndũ wothe athiĩ kũrĩ raia rĩ kana mũndũ ũka haha rĩ nĩre andũ ũrĩa gwĩka na ũrĩa ekĩte tiga gũtinda ũkĩhũra mũndũ ũhoro ũcio wa kũhũra mũndũ nĩ kũmũteagĩra mũndũ wona wathiĩ kũrĩ andũ waheo ndagĩka 10 tũmĩra ndagĩka icio 10 ndaigire nĩ wendire mũtiri ũcio mũtũmia kabi ahũthĩre mathaa macio kwaria maũndũ make marĩa ekĩte na marĩa gwĩka na niĩ nĩguo nyende gwenda gwĩka koguo mũndũ wothe gũthurwo Nyĩrĩ niĩ nĩ njiganĩire niĩ bamĩrĩ itũ na ti ya Gachagua ya gũciarwo ya gĩũteti itĩ cia Nyĩrĩ andũ a Nyĩrĩ mathure mũndũ ũrĩa makwenda niĩ ndĩrahoya gĩtĩ kĩa mbunge thengi mũno rĩu rĩ kĩrĩa gĩkĩ kĩa Nyĩrĩ tu nĩ gĩa kũndũ kũngĩ toyũ ũratũma nĩ wa gũkũ Nairobi arauga atĩ tarĩu Nairobi andũ arĩa macinjire tio maraheo tigiti akaigua arakarĩte mũno na akaigua ta angĩthiĩ NASA na atĩ mũtongoria wa bũrũri erwo tigũtheke tondũ tigiti tarĩu gũkũ Nairobi ũranengerwo andũ angĩ arĩa matacinjire ithurano-inĩ cia Jubilee ũngiuga atĩ igũrũ rĩgiĩ to Nairobi na to Nyĩrĩ kũrĩa andũ maregua ngoro ciao itinaiganĩra nĩ andũ arĩa maronire maneo tigiti na andũ makauga no mathiĩ nginya NASA ngwĩciria acio no kwaria mararia mũndũ wendete Uhuru wa Kenyatta rĩ ndũngĩthiĩ NASA tondũ mũndũ ũrĩa ũrendaga ndanathurwo niĩ ũrĩa njũĩ na ndakwĩra niĩ onokorwo tondũ niĩ ndĩraugĩte ndaga gũthiĩ Jubilee rĩ gĩtĩ kĩama kĩngĩ tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa Uhuru wa Kenyatta mũrata wakwa ndarĩ personal assistant wake mĩaka 7 gũtirĩ ndingĩmũtiganĩria niĩ ũkorwo nĩ ndĩrahotire no kumĩra ndingĩrekire atĩa na niĩ njũĩ andũ arĩa manyumĩte thutha nĩ tondũ ngwenda kwanjia ho andũ arĩa njũĩ nginya bamĩrĩ yakwa matingĩtiga Uhuru tondũ nĩ ndaumĩra ngwenda kuuga atĩrĩrĩ ũrĩa ndauga gĩtĩ gĩkĩ rĩ no gĩikarirwo nĩ mũndũ ũmwe nĩ ngwenda kũria atongoria matuĩke andũ a kũiganĩra asiyekubali kushindwa si mshindani gĩtĩ gĩkĩ gĩtingĩikarirwo nĩ andũ erĩ nona gũkũ Nairobi rĩ kũrĩa kwarĩ na Ngai harĩ warĩ gũcira kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Pangani headquarter na twakĩrũmĩrĩra na media na twaria na andũ atũĩ Nairobi rĩ gwĩkarwo atĩ gũkĩiguithanĩrio korwo mũndũ ũgwĩtwo Simon Mbugua kũrĩa Kamũkũnji rĩ makĩiguithanĩria atigĩre Hassan nĩgetha twone mbica ĩrĩa nene rĩu na andũ acio ana kũrĩa North Eastern rĩ kura ciao no ndũrenda nĩ ũndũ wa president na bunge ndĩrakĩhirwo gĩtĩ gũkũ East African Legislative which is okay tondũ politics is a game of give and take okorwo nĩ kũndũ gũgwĩtwo starehe rĩ gwakĩiguithanĩrio atĩ Njagua nĩwe wagĩrĩire rĩ na no tũramwenda tondũ nake ena mayũ ma ciaca manake na Maina Kamanda nake nĩ mũthuri mũgima mũno akiuga nĩ ndaiganĩra gũikara Jubilee that is the spirit tũrarigwo atĩrĩrĩ andũ aya angĩ marega gwĩka ũguo ta mũthuri ũyũ Maina Kamanda nĩkĩ angĩkorwo nĩ wendete Uhuru na Jubilee rĩ ona gwatuĩka tigiti tu waku rĩ that is not the end of the world tondũ ona andũ arĩa matanathurwo rĩ kwĩ mũndũ ũgũkua nĩ ũndũ wa kwaga gũthurwo maitharo nginya mathiĩ na mbere Kang'ethe ciũria ta igĩrĩ ũguo cia mũico bwana Rigathi wa Gachagua thengiũ mũno mũndũ ũgĩtokĩarie wĩkũra nĩ ikuru nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku watũra warĩ personal assistant wa president kwa ihinda rĩa mĩaka 7 ta tuuria atĩrĩrĩ ũguo tu Uhuru nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ Uhuru ti mũndũ wa bata mũno mũndũ mwega na nĩ mũndũ ũthikagĩrĩria na nĩ mũndũ ũtaigaga marakara agũkũnegenia naigĩrĩ na ithatũ nĩgwethaga mũrareka icio nĩ ũthiri rĩ ningĩ nĩ mũndũ mũmandũ na nĩ mũndũ wĩciragia mũno ũhoro wa bũrũri ũyũ wa Kenya na ndarĩ gũkabĩra niĩ ngũririkana akĩhera personal assistant ndikĩrĩ wa Nyĩrĩ Nyĩrĩ ndiko Mwai wa Kĩbakĩ akiumĩte Mwai wa Kĩbakĩ arĩ presidential candidate Nyĩrĩ Uhuru arĩ Kano presidential candidate Kiambu andũ makera Uhuru atĩrĩ wathuri wa Gachagua na wa Nyĩrĩ na mũrũgani na arũgamĩte na tigiti wa wanake ndagũtwendia Uhuru akiuga nonsense ndiendaga kũigua ũhoro wa ũkabira kana sectionalism ndĩrahe mwanake wĩra tondũ nĩndĩrona nĩakũhota korwo nĩ kũrĩ mũndũ ũtendaga ũhoro wa ũkabira thĩinĩ wa Kenya nĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta namba 2 president witũ Reke Bwire Kang'ethe nĩendete anake nĩ twanaikara na Uhuru ũguo agaita maithori nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ
tukire nake githura ya gakorana ke matindite hau matari undu wa gwika akanibonera koria kanyonya Gachagua anake aitu matugekate maumire bara matige bikara bara metereire mundu na nikyo program ici cia NYS ora itamwaririe ndajirie kumuona uria ndimuwi atinya reciria muno horo wanake aitu na ni akwari ho wanake tikuyugiria it is from the bottom of his heart to hina raikara nake maita maigi hindi yota Africa president ndu kidi yota ukiari mutwaragia ngakina maundu maigi no hindo mutwaragia muno kwaini akuria anake aitu ritu ekate ni gwenda kwira andu a Kenya matikona munya kongi mwega kukiwa wa president Uhuru wa Kenyatta. One president dedaga kumubuga hutia kidu kia mwigi dalirege mkona 2002 kwani mudu wa rugamizera ukuna ikurudi kwenda kuwatani hali ya rugamizera hali labda isa kesi yali Kenyatta National Hospital dedaga afuatelu akijera kwere Uhuru afuatelu besha ichi ni afuatela besha ichi diko dade yura besha cia campaign davi kumona ava mireta mwana akenya nero shidrutaga baadaye ya kaini idesho modu cia jira wajira huwa mufuatela modu cia kenyitwa gitwaro igotini akejeta akejuja dakuiria ate president Uhuru wa Kenyatta ni akihutia kindu kia muingi na ndangenda mundu ngihutia kindu kia muingi na ni hau ni hori twibira na nake tondu ni nguo hiana na ndavuga magira gutia kindu kia muingi ngihutia ngenda kwera andu aitu a nyumba itu na andu a Kenya tuhemu wanake witu yake gitano na Kenya ni kugaruka haya thio ona goda ukuhe ndagika imwe tu bona Rigathi wa Gachagua uyo horo wariria andu a Mathira wariria andu a Nyeri na aria maraigua rugu thengio muno ni ngenda kuria andu a Mathira metikire mwairia ya wakanana maugire mahure kura ya wira na matikahure kura ingi mahe kura ni wiro ya ditete njitagire andu kanda ya wira ni wiro ya ditete na matikana maundu mangi na baigire mahe kura tondu ndaigira bunge ni moi ndijamba ya kumitra ruri ya kumitra muthamaki wa bururi na gutiri mundu waikia Uhuru wa Kenyatta kiararitho ndikwo nditara na andware ndika kadware kanini kanyire ga kumitra muthamaki wa bururi na ndimere menyerere muno ndawekero nomination yero kire kura ndo hayi mutu bai makinywa makanja rukia kurona gutagirire ngwa mai wa kumucheka no nywiria ndegeze ngurano ndo mai machini kinne kiritu joke jule nayo wenyere ntukuiga na jokeria togoria anyire ngabo ngumukira kuiga nayo nigetha Nyeri itu ekore Nyeri itu ecoke haria aturaga Nyeri yahetwo gitio na nitaikarite wega muno nigetha Nyeri itu ecoke haria aturaga na muno Mathira ya githomo tumicokie na ngwenda kwira andu a Mathira ni ngutongoria nayo thutha wa Mathira bara icio cia korwo kuma tigacigua ringi metikire mahure kura ya wira na kura ya thayo magena atongoria ru magutwara Mathira itu na mbere nigetha agitumaga guteithika thangi muno bona Rigathi asante sana ucio tagwo Rigathi wa Gachagua ni wakuma kuria Mathira county ya Nyeri nitugucokera tabarire eno cia datha 8 nginya thaa 10 cia hwaini Njoroge wa Githiji ni aroka na uhoro wa muhoko tetini mena muthuri guto wa Kirimutiri wa Kigano ni wakuma Kagema county ya Murang'a marererie maundu matiganite mutiri wa Kigano ajiririe kurugama 1974 ani hindi arathuri no mbere yo ni the Heart Traditional Group nimegutunira nyimbo ngire ithatu na tukimamenye makiria ndithiete titaguku kumagwo nditagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no uria mbeca